Karume mendaga atia na niguo wi mutumia muthaka Joy, niguo wi mutumia muthaka Joy, ndumire orire ta Triza na no tugukwe we kwanja tugukuhe $2,000 tutigukuhe ĩmwe ndumire tondu we muthaka ndumire orire ngira TikTok live tukiria sisi kwa sisi tuita githaiga yumirie na orire gutura hau thimani maica maria gikuigite ri no ukiyumiririe ugagituika nyi ni inyu aria meragwo ati kaba uririre kiria Dubai ukira ati uthekere kiria baithikiri iguru anga ndui nyi ni inyu mwiragwo uguo no maica maria uigitwo ni uragurirwo wigi cia 100,000 maica maria uigitwo wina ngari wina ndwari wira andu a wira nyumba maica maria uigitwo ri nio matuma wiyumiririe mathina macio but reke ngurie kiuria tondu arume no aria amwe angigathie ugarogote murimu akurehere ri ugeka atia no itita tene andu ri ni ona mundu angiaganire ri mutumia ni eyumagiriria but right now mukingo uria ukuo ti kuga ati ni wathirire mukingo uria ukuo nake Kĩengei uyu ri ni tuge akiri ona baby mama umwe na ndari na hiki angi no baby mama uyu tondu matikaraga nake ri inake ndari na boyfriend handu nake boyfriend yokaga magakorwo mari ona makiria magongona maria makuria keki nake boyfriend athie ri agathie akaria keki handu hangi riu tondu matikaraga nake na mutikaraga nake mukakimenya atiriri riria matai nake ekaga atia uguo niguo mirimu spreadagwo riu ri thina uria wiho ni atiriri ungikareherwo murimu ri ati no kwiyumiriria ugeka atia mundu no mucangiri ucangiri Kĩengei enaguo na no muhaka ucoke to the roots no yo ngikuhonokia Kĩengei go back to the roots tondu riu ri Ngai ti muria ng'uru maundu macio mothe ureka Ngai no arona kuhuthira kigongona kia Ngai uru Ngai ni arona iyo itagwo ungithoma kirikaniro wega iyo itagwo adultery uguo ureka ni umaraya muhiki ungi haha utamuhikitie uthie umutware kanitha-ini umuhikie ti mutumia waku ni umaraya urahura Joy no mutumia waku aya angi othe a ndama ciothe ni umaraya.